Safi basi rwĩmbo wakarendi ka mumo na gacokerio mumo rĩu akoya tondũ nĩ mũthuri nĩ kararuma thuri nĩtũrumaga thuri there isn't much you can do. Yes nĩ ruga ĩrĩa tũkĩmenyerete gũkĩaria na gũkũ na rika rĩa tuo rĩu ningĩ rĩ ũngĩtuĩka atĩ wetawe ũguo ũigana na mĩaka ĩyo wĩnao ningĩ wetwara harĩ tuo rĩ rĩu nĩgĩũkĩgirio kĩrumwo anokire nĩ ruga ĩrĩa kamenyerete gũkĩaria. Exactly. Yes kwĩna rugarĩ wĩkuo kĩrugarĩ gĩkuo gĩtaramenya kĩrauma nako maraugire nĩ gĩa kuma nako tondũ we nĩ ũkĩmenya ũhoro ndeto ici marauga nganga nĩ ihuhwanga icigeka atĩa na nĩ twathiĩ ũguo atĩ ũhoro wa global anga kuma ona kũrĩ rĩu maũndũ macio maũndũ ngĩikara haha atĩ gũtarĩria mĩciĩ mĩingĩ ũgĩthiĩ mbaĩ ĩyo ceme kahora-rĩ ũgũkora andũ marakoma njaga mĩciĩ mĩingĩ kana mũndũ wakoma mĩrĩngĩti igũrũ nĩ gũthigina no rugarĩ ũrĩa ũrakorwo kuo nginya ũtukũ coke ũkorwo nake mũtumia waku nĩ ongereire weight kidogo nake agathigina rĩu piũ mwahutania mũkĩrekania nĩ ũraigua tarĩ maratathi merĩ mekũnyitithanĩtio nĩ maĩ makiumana tarĩ gũtarũka acoka ũgakora ũrĩa mũgĩikarĩte gĩtanda-rĩ ti kĩnene aca kũndũ by the way ũkoraga atĩ gĩtanda kĩrĩa kĩrakomerwo nĩ 3x6 na nĩ kau nĩ gatanda kanini mũno 3x6 3x6 atikorwo na rĩũrĩro aca kaigagwo rũthingo-inĩ kau nĩ ka rũthingo-inĩ mũtumia agakoma rũthingo-inĩ no kenda gũkararamia he ũndũ twekaga yes ũgakagucagucia wakagucagucia gĩgokeheria rũthingo-inĩ ũgacoka ũkaiga mahiga merĩ harĩa rũthingo-inĩ rĩu ũkaigĩrĩra indo hau nĩgetha igoka level ya gĩtanda rĩu ũgakorwo atĩ we nĩ karara matabutie ngĩmwe gĩgakorwo nĩ gĩa 3x6 no nĩ 4x6 harĩ we tondũ rĩu 3x6 rĩ ona 4x6 na rugarĩ ũcio no gatanda kanini arĩa andũ arĩa matũranaga gũkũ mataranaga nĩ maugaga tũtanda tũu nĩ twega nĩ tũu twakĩrĩa tũu tũnini ona mwahĩtania nĩ mũkũhota gwĩka atĩ ĩndũ no nginya mũrĩkoma mũkuhanĩrĩirie niĩ reke njethe thayũ wakwa mũndũ nĩ aige gwake ũrĩ oĩ ũkwenda gũtarwo ndikwenda gũtarwo mĩkomere niĩ ndũkũndarani atĩ ũnjĩre ũrakorwo gĩtanda kĩa 7x6 atĩ mũtumia na kũu ndũmenya kana ekuo kana atarĩ kuo mwahĩtania mũndũ agakoma mwena wake ĩndĩ ũkona thayũ ũkona thayũ tondũ kwĩragwo atĩ tondũ no nginya mũgĩkuhanĩrĩrie rĩ mũrakuania mwĩke atĩa nĩ mwĩtanĩtie mmekosana mũkota kwaria nginya mũkĩra na gatiga kũnjikia ũtirĩ kĩndũ ta kĩu tiga kũndunya mũrĩngĩti ũgĩthiĩ na gũkũ gwĩtagwo kĩrĩa rĩ ũgĩthiĩ na gũkũ mĩciĩ ĩno mĩnene wonaga na gũkũ rũgongo rĩ itanda ngĩrĩ cia gũthima ti cia kũgũra gũthima kũringana na nyũmba ũrĩa igana gĩtagĩrwo mũndũ wĩtagwo mũtumi no anyita kana gĩkaondwo kĩo kĩenyewe kũringana na nyũmba ũkĩigua mũndũ ahũra thimũ hello, how are you? Very well. This is Mr. Daniel and I'm looking for a bed. Size is 10 feet by 15. Hey, can you make one? 10 by 15 no torozio. Tondũ nyũmba yake na bedroom nene. By the way, let me tell you. Yes. Itanda icio ciũkaga gwakĩrwo kũu. Kana ũkaigua gĩtio kuma China. Kĩna measurement icio. Yes. Na nginya mũkondoro. Wĩna measurement irĩkũ? Icio. Kĩroka kĩhana kabe ũtacionaga thenema-inĩ. Cikuo. Ndũcionaga thenema-inĩ. Ciakuo by the way na wĩciragia andũ acio matumithagia itanda icio nĩkĩ cia mũthemba ũcio kũmatha thayũ ũrauga we nĩ thayũ tarĩ gwetha thayũ gwetha thayũ atĩ ona ĩmwe na ũrĩa no agũikie kiugo na wage kũigua na mũndũ atua gwĩyũkĩrĩra ti ũhoro waku atĩ atĩ arĩkoma bedroom ya ciana aragĩkomia bedroom ya ciana kĩ na kome mwena wake ithano na urezira kĩndũ bedroom ona oigana atĩa nene the size of the bedroom itself yes oigua gĩgĩtwo master ti nyamũ
ici twakagĩrwo na kana ici thirikari ĩratwakĩra ati 2 bedroom ati ũkaigua atĩ nĩ 2 bedroom ũgacoka ũkaiguaga atĩ master bedroom yo yenyewe the master bedroom yes nĩ 9 by 8 koguo ngĩkĩra gĩtanda gĩa 6 by kĩrĩa rĩ nĩ yathira ore meigaga mũrango-inĩ ũkĩingĩra bedroom ũrĩrũgaga gĩtanda igũrũ tagakwĩra atĩrĩrĩ gwĩ kũndũ by the way gĩtanda ikoragwo ciĩkuo yes ndanakorwo handũ mũndũ andũ ũcio by the way magĩthamia magĩka kĩrĩa ĩtagwo ndũĩ tondũ nĩ macenjagia indo nĩ macenjagia indo ukona gĩtanda kĩrĩa kĩarutwo mũthuri na kĩrĩa kĩrateo tondũ nĩ kweheria areheria kĩrĩa nĩgetha arehe indo ingĩ njerũ ma renovations ningĩ kĩrangĩũria ũyũ toro ona aragĩkũmakia gĩtanda kĩo kĩenyewe tondũ gĩa 7 kana ndonire kĩu gĩgĩkua rĩ no ndĩgĩatũrire maita 3 ũtinanie na gũkĩanda coka ũreke kumare gatagatĩ ya igũrũ na ikorwo cirĩ itanda bado no gwĩkĩra magũrũ gwĩkĩra na nĩ itanda itarĩ rungu itanda icio itirĩ rungu icio itikoragwo na rungu ũragĩcũthia kĩna kũ rungu nitaici atĩ twakomaga tene atĩ no nginya ũrore kana kwĩna nyoka kũrĩa rungu kana kwĩ mũndũ kwĩhithĩire kũu rungu na kwĩ andũ makomeire gatanda kao marĩ ona Jesu na matirĩ na thĩna ona ka mĩbira magakomeire itanda cia mĩbira ititũraga rĩu gĩcagi-inĩ ciĩkuo itirako cia mĩbira ithe twaharũkaga mũkaingĩra harĩa thĩinĩ thĩna wa mũthemba ũcio mũthuri nĩ wathirire gĩcagi thĩna wa mũthemba ũcio rĩ nĩ wathirire na ũgacoka ũgakomera kĩrĩa mũkondoro wa ngũnia mũkondoro wa nyeki nĩ makũnia mekĩrĩtwo makũnia magekĩrwo nyeki thĩna ũcio ndũtũraga mũthuri ta imagine ta rĩu gĩtanda-inĩ ta kĩu na rugarĩ ũrĩa ũrakorwo kuo na mĩrĩngĩti yarĩho twĩtaga yarĩ mondi rĩu maũndũ mathiĩte macenjetie ona mĩrĩngĩti andũ aingĩ rĩu matigũraga mĩrĩngĩti it's very hard by nĩ manduve magũragwo buying duvets rĩu icio nacio ikoragwo na rugarĩ ũrĩa ũtarĩ wa wona rugarĩ piũ andũ aingĩ by the way nĩ ũkũigua mũndũ agĩkwĩra kĩrugarĩ gĩkĩ gĩtirareka ngome ta rĩu ndĩiguire ndaingĩra o rĩrĩ 5:30 rĩ ndathigina ndaigua ta ndanyitwo nĩ gatoro 7:00 ningĩ 8 nakuo ta ndokĩrio nĩ ngui ndakora thigindĩte gũthigina ana gatambaya ikaraga nako nguĩte okĩra gathia kakahutithia maĩ ũkehura kwĩna kĩrugarĩ by the way gĩkari mũno gĩkuo by the way kĩratũma andũ maikare mokĩrĩte ona wokĩra ona waikara ũkĩrĩte by the way ũkaigua andũ raigua heho raigua heho it's there, it's happening. And these are the signs of the last days of autakorwo njĩra karumbeta maũndũ maya reke ngũteithie ngwĩre nĩ ona okorwo wĩna mwako tigana naguo ngawonaga ndĩ igũrũ kaugaga mbia ciakwa nĩkuo kawaingĩrarĩte ũrĩa ũrathiĩ gũtigakorwo na mbia kahũthĩka ndiĩ kĩrĩa kĩnini kĩroneka kũringana na ũrĩa maũndũ marathiĩ rĩ wĩ ũkĩrora wega rĩ wĩ ũkĩrora wega na nĩ maraugĩte nginya nyamũ ĩno ĩtagwo kĩrĩa ĩtagwo telescope ĩno ĩtagwo James Webb telescope ngwĩciria nĩyo latest maraugire atĩ nĩ ĩronire ikenero no James Webb karĩ acio nao barabara cia thahabu ũkona ikenero rĩkĩambia kwĩyonania nĩguo rĩu yo ng'ano rĩ oro cio gũkũmĩta nawe-inĩ mũthuri ũkona ikenero rĩkĩambia kwĩyonania mũciĩ ũcio wĩ riri na mũthaka na nĩ kĩrorerwa barabara cia thahabu mũciĩ wa magegania ucio wĩna barabara cia thahabu nĩ ũronetwo nĩ nyamũ ĩyo wĩ kũndũ kũnene mũno kũraihu mũno wĩ handũ ũroneka kũndũ kũraihu mũno wĩ handũ ũroneka ũngĩona ikenero rĩkĩambia kwĩyonania mũthuri rĩ no karumbeta rĩu no kone mũndũ ũrĩa ũkahua kana ũrĩa ũkahua karumbeta no wo mapu areka ambia kũrĩa kanyamũ gakũ arĩa wĩnako ndikanone kwa Mwangi ndĩ igũrũ thaa ici nĩguo ũratinda ũgĩciria kũgũra gĩtanda kĩega tũcenjerie njĩra
njĩraga nĩ gĩtanda kĩrĩa twaikarĩrie nakĩo kĩa wĩra ũrĩkũ kĩa wĩra ũrĩkũ watinda gwĩtenjia gĩtanda gĩa gwĩka atĩa ndũngĩkomera ihinda iraya aca karumbeta ke hakuhĩ rĩu karumbeta ke hakuhĩ ũguo nĩ ikenero rĩambia kwĩonania na niĩ kaigua wanjĩra nĩ twĩrĩ rĩu kaigua ka mbere niĩ rĩu nĩ kĩrĩkanĩro kiugĩte ti niĩ kaigua ka mbere it's the Bible, it's not me. It's the Bible in Thessalonians. Turumbeta nĩ twĩrĩ maũndũ mangĩ maũndũ mekwenda maũndũ maya ona ũngĩrora maũndũ ũrĩa maraikara rĩu ũrĩa kũhana macio kĩu nĩkĩo ũrugarĩ gĩtaramenyeka mbura kuraga rĩrĩa ĩterĩgĩrĩirwo ng'aragu ĩtaramenyeka rĩngĩ na rĩngĩ kũrĩa yumaga mĩrimũ ĩratũkora ũkarigagwo nĩ mĩrimũ ya mũthemba ĩrĩkũ mĩrimũ ĩtarĩ ya kũhonwo ũkarigagwo nĩ mĩrimũ yaumire nakũ rĩu nguona ũndũ ũcio by the way andũ gũtuĩka desperate andũ maroraga na kũragana wendo nĩ wathirire ũiru nĩguo mũingĩ kanitha itihunjagĩria andũ ũhoro wa njĩra ya muoyo mameraga ũhoro wa kwĩgwatĩra indo cia gũkũ thĩ maũndũ macio mothe by the way mahinda ma marigĩrĩrio mahinda ma marigĩrĩrio araithi akĩraithi mũno mũthuri kũrarĩra mahinda maya tũrĩ ũkũrarĩra by the way na ũrarĩra wega hatarĩ mũndũ wĩna cuguri nawe ũkũrarĩra tu na mũico ũcio mũriganĩtie by the way ũigue gwĩkĩrwo atĩ nĩ atigia irio na ona ũngĩmwĩra wĩra ũcio mũriganĩtie mwĩre ndũrĩ na gĩa kũrĩa mũthenya ũcio ũigue ciana ciake Rex hajamaliza food Rex nĩ ngui we ũrenda ciringi 20 ũngĩgũra thũkũma ũrĩa aragũra irio cia dog food supermarket kũgũra dog food macio nĩmo maũndũ marĩa marakuja kuashiria ya kwamba these are the last days the end times are not nay ziko hapa karibu na sisi koguo mũndũ aikara wega ti ũtinda ũgĩciria atĩ tarĩu ta ũrĩa kĩrugarĩ ta kĩu we wĩrĩgĩte gũkĩigua rĩ tondũ nĩ ũkoretwo Kenya ĩno tene mũno rugarĩ wa mũthemba ũcio ũrakorwo kuo na nĩ mũthenya na ũtukũ na rugarĩ wĩkuo mũthenya na ũtukũ na nĩ ũrona Januari kũrambĩte kuura gũkaura mbura ũkaigua nginya nĩ ĩrathiĩ na andũ ciĩhuruta wĩrĩgĩte gũciona rĩwe icio nacio nĩ ciĩhuruta nĩ irokĩra ndimenyete kũrĩa icokete kũgĩa rĩu tondũ rĩu ningĩ ti nyingĩ iragĩthirire niko cia muda like 2 or 3 weeks ũrũcio igatiga message yacio ũrũ ũcio ũgeka atĩa ũgathira rĩu ũgĩcoka ũnjĩre na ndũratinda warĩte raini kwa Mwangi ũgĩtia Njohoro nĩgetha ũretia rũni ndagũtia rũni ũgetha ũkagũra kamwe takaya